Atiriri Njoroge. Kamurigo. Hallelujah. Nyama ya Maathai. Akiri guo madirenda. Nyama ya Maathai no igure koragwo ina cama. Rĩu nĩkĩ makoragwo mekĩrĩte nyama ciao na mbũri yao. Mbũri yothe ya Maathai-inĩ Yako ina cama ũngĩ. ya Kajiado me nyama njega mũno. Nyama njega mũno. Rĩu rĩ ona gũkũ Isinya. Isinya wakuona atĩa? Ndona gĩkũndũ kwega mũno. Ndona ningĩ mĩgũnda yao. Ndona haha tũrũgamĩte. Mĩgũnda mĩthaka mũno. Mĩgũnda ĩyo ĩrendio tarĩ kũheo. Na mĩgũnda ĩra mera kila kitu. Wona nginya mbembe mwena ũyũ. Nginya mbembe. Tiga mbembe. Hena gĩtũngũrũ kĩ hau. Mahũa. Na mahũa. Wona mahũa gũkũ ya mĩgũnda kwĩna mĩgũnda mĩthaka ya mahũa. Nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno. Rĩu ngakenda mũno mũno gũkũ kũgĩa na kagũnda ta gũkũ. Rĩu plot ici rĩ courtesy of Fortcom Realtors tũrakwenderia 850k only. Nĩ tũkaga gũkũ kũrĩa nyama every Saturday. Every Saturday. No mũbange mwĩkĩama kana we ika tũke gũkũ tũrĩa nyama cia Maathai. Cia Maathai. Tũguo tũrarĩa na kamũrigo haha. Nĩguo. Na deposit kuma 100,000 gwambata. 100,000 rimwe rĩngĩ no kona 200,000 kana matatũ. Icio ingĩ rĩ tũrakũhe mĩaka ĩno ĩrĩ. Ũrĩha kahora mĩaka igana? Mĩaka ĩrĩ. Ndũkwenyerio nĩ mũndũ. Ona ndũkamenya ũkĩrĩkia. Tondũ Ngai rĩ no akũrathime mweri ũyũ na rĩrĩ na 50. Mweri ũcio ũngĩ rĩ Ngai akũrathime na rĩrĩ na 100,000. Akĩrĩ guo. Rĩrĩ rĩngĩ ndũmenyaga ũgĩka atĩa. Ũkĩrĩkia. 1,000 nginya 30. Wote. Ndũke wĩgĩre ng'ũndũ kũndũ gũthaka gũgwĩtwo Isinya. Na Isinya arĩa matoĩ Isinya nĩ wahĩtũka Kitengera. Arĩa moe Kitengera wauma Kitengera gũka Isinya nĩ ndagĩka nini mũno. Na mĩgũnda ĩno ĩ hakuhĩ na rami ya Isinya. Isinya town nĩ just 2 kilometers haha ũgakorwo nĩ ũkinyire gwaku. No wakwenda? Mũno. Ndũkĩmere matũhũrĩre namba ĩno ĩ haha kũmarehe gũkũ. Ũngĩtũhũrĩra namba ĩno ĩ haha no tũkũrehe gũkũ na wĩrorere na ũkwende. Na ona wakwenda ndũkũima ũguo ũrĩhage kanyamũ kanini. Nĩgetha wĩgwatĩre na mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũcio no wake, no ũrĩme, no wĩke maũndũ maingĩ mũno gũkũ. Rĩu ndaigua atĩ gũkũ nginya kwĩna maĩ. Kwĩna thitima. Nĩ kũndũ kwega. Karĩera kega ona gũtirĩ na inegene. Ona gũkũ ona no ige studio. By the way, studio gũkũ ũtakĩrĩ na ho. Ũtakĩrĩ na manegene gũkũ. Ũgĩkũiga studio. Andũ makaina na music ĩgathiĩ wega mũno. Nina rwĩmbo rwa Kamũrigo. Mahutĩrie. Kamũrigo nĩ kamehia. Cio mũrata nake nĩ Jesũ. Wangorire ndĩmũgwĩire. Mũrigo akĩnjaũra. Woi ngũgĩka atĩa. Ũyũ nĩ mwaki wa ngoma. Nakuo kũrĩ nĩ ikenero. Mũkuruterire. Ayayaya Mwathani wandiga ndĩ na maithori kuga mbunjĩte kono narĩ korwo ndiaciarirwo. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ. Tamba ũtige ngũrie ũkĩina rwĩmbo rũrũ rwa bĩa rĩ kawonithĩtio airĩtu aya aitũ nĩ marĩaga bĩa mũno. Ngai. Tondũ rĩrĩ nĩ marĩte bĩa mũno. Gacokera hau. Atĩ hihi nĩ ũrĩte bĩa. Hihi nĩ ũrĩte bĩa. Nĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Arĩa ndanatũmĩra bĩa. Mũkarega na bĩa. Na mũkarega gũka kũrĩa ndĩmwĩtire. Bĩa no mũkarĩhĩrio nĩ Ngai. Arĩa othe ndanatũmĩra bĩa makarega. Makarega gũka. Tigiti ũcio no ũkũrĩ anĩre wega rwĩmbo rũu. Hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Onagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga. Erio mehia na thakame. Mũrata ĩyo nĩyo bĩa
Iyo niyo fare guthii. Iyo niyo fare. Ti fare yo ingi turamutumira ikareo. Riu ri turia namba ino na kamurigo. Niguo. Nigetha tukurehe guku Isinya in Kajiado County. Na wigwatire ki? Wigwatire mugunda. Broti maguta. Nigetha utige gutinda ugikombora. Niguo. Twaririe makiendaga atia? Ayakire mundu. Ndwithece nyama. Nyama ino yokire ni undu witu. Na ngima. Na ngima oi. Kengwire. Ero ya ngothie ngokari. Na ketugire ingi haria tondu riri. Ndio na andu aria guku mokire no migunda maragura. Kamurigo ni kameta. Ucio murata nake ni Jesu. Wangorire ndemugwire. Ni murigo